Kĩhĩtahĩtano kĩa ũngavana kaunti-inĩ ya Murang'a no gĩthiĩte na mbere na gũcaca gũkũ atongoria matiganĩte makĩyumĩria na kwĩrĩra mũingĩ gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa wambĩrĩirio nĩ ngavana Mwangi wa Iria o ũndũ ũmwe na gũtiriha tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria igũkorwo itarĩkĩrĩire o hamwe na kũruta wĩra ũngĩ. Ũmũthĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kĩgumo na minista wa hau kabere Jamlek Kamau akĩanĩrĩra egũkorwo akĩhũranĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee atakwĩgiritania na mũndũ ũngĩ ũrĩa ũkahũranĩra gĩturwa kĩngĩ o gĩothe. Niĩ twarĩkia gũcira na andũ aitũ na nĩo aya amwe twĩ nao haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraiguanire na tũretĩkanĩra atĩ tũkũrũgama na kĩama kĩa Jubilee. Na hihi nĩ kĩĩ kĩracenjirie meciria ma Jamlek kuona arakoretwo erũ makini kwaga kwĩgiritania na mwahũ ona ũmwe wa kĩũteti? Niĩ nĩ ndonirio kanyoni ng'ethe hĩndĩ ya nomination ya 2017 ya Jubilee na niĩ ndienda gũcoka kũu Wambui atĩ kũndũ ingĩthiĩ nyonio kanonyi kana nĩ UDA kana Jubilee icio niĩ ndiharĩirie gũthiĩ na tondũ ũrĩa twekirwo ithuĩ nĩ tugĩte na tũkaimũra atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ ũhoro wa nomination tũtirenda gũthiĩ na nomination nĩ ma tũtirathiĩ na twarĩkia kũrora tũrathiĩ tũracira na kĩama kĩa Jubilee na tondũ matirĩ na mũndũ ũngĩ ũrarũgama na Jubilee tũraiguana na Jubilee nĩ niĩ ngũrũgama na kĩama kĩa Jubilee na gũtikorwo na nomination ya gĩtĩ kĩa gavana. Hihi nĩ akahota gwĩkĩra mbica yake wika na etheme gwĩkĩra mbica ya Raila Odinga kuona Jubilee ĩrĩ rungu rwa Azimio la Umoja? Kĩama ti ũhoro, bata nĩ andũ maigue na manyite na maheo wĩyathi wao wa gũthura mũndũ ũrĩa marenda kuma harĩa kĩanda kinya harĩa kĩ na rita rĩrĩ nĩ twaiga ti thuti tũgwĩkĩra nguo broken mix and match. Arũmĩrĩri a Jamlek Kamau makĩiyũkia ikinya rĩrĩ na njĩra ya mwanya. Ndĩmũiyũkĩtie ta mũndũ mũgĩ mũno mũno twabatara atongoria ta aya. Ndũngĩthiĩ kũrĩa ũkarũe na thirikari na nĩ ithuĩ tũmwĩrĩte ũguo. Jamlek agĩrĩirwo nĩ kuoya Jubilee na agĩthiĩ kũndũ kũngĩ rĩu no angĩcemania na mathĩna maingĩ mũno. Andũ a Murang'a nĩ ogĩ, ĩgũkorwo ĩ history andũ a Murang'a kũingĩria ngavana ũtarũmĩrĩire euphoria ya kĩama, aikari a Murang'a aikari a Murang'a magĩikia kura matarũgamĩrĩire matarũmĩrĩire euphoria ya kĩama, mararũmĩrĩra ũrĩa mũndũ angĩka. Nakuo kangĩ mamũhũranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa kĩama o gĩkĩ kĩa Jubilee George Kĩbũkũ atinda akĩhũra mũriũngo matũra-inĩ ma Nyakahũra, Gĩthũngũri, Iĩgo Karũgia Kanorero Irima nginya Kangĩma akĩendia kĩoneki gĩake o ũndũ ũmwe na kĩama kĩa Jubilee. Wĩra wakwa niĩ mwahe wĩra wa kũmũtungata nĩ gwethera ciana ici citũ mawĩra nĩgetha cigathiĩ na kũu cigathũkũma na makĩria mũno rĩ tũkũrie biacara citũ cia haha Karũgia. Kĩbũkũ augĩte nĩ erutĩire gũtungata mũingĩ wa Kangĩma kũrĩa augĩte mũtongoria amenyekaga na marĩa ekĩte no ti ciĩranĩro ciake. Ona mũno makĩria kĩrĩa tũretha nĩ mũtongoria ti kĩama kana atĩa? Tũrathura mũtongoria ti kĩa no kĩama kĩrĩa kĩngĩkorwo gĩkĩrora maslahi maitũ tũrĩ ta andũ a Kangĩma ti kĩama kĩngĩ nĩ gĩkĩ kĩama kĩa Jubi. Nĩ ũteti gũkorwo wambĩrĩirie kũnyita thing'a kaunti-inĩ ya Murang'a kuona ateti nĩ mambĩrĩirie gũkorwo makĩgiritania na ciama o gwata kwambĩrĩria mĩriũngo ya gũkorwo magĩthiũrũrũka kaunti yothe ya Murang'a. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.